Waku nginya harĩa ũgakuo, at some point no nginya ũrĩbatara mũrigitani. Mũrigitani. Yes, so Nĩguo. So arigitani aya rĩu no nginya makorwo nĩ maingĩrire kĩrathi agĩbundithio nĩgetha rĩu nake ahote gũka gũthomithania, gũkũrigita. Gũkũrigita. Akorwo athiĩte kĩrathi. Na rĩu nĩkĩo tũkwarĩrĩria ũbundithania ũyũ rĩ, nũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩra mwena wa ũrigitani, kana ũmenyaga na kĩ we warĩ mũndagĩtarĩ. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa gũcagũra career kana kothi. So he andũ gwĩ kothi nyingĩ, so ona tũkĩaria ũhoro wa ũrigitani, nĩkĩ gĩatũmire ndũkaingĩre kothi ya watho kana law, ndũkaingĩre accounting, wĩke wĩkore mathabu, ũrigitani-inĩ. Waingĩra ũrigitani? So kwĩna kothi nyingĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩkĩ gĩatũma wĩingĩre ũrigitani? So ũguo nĩ tũgaidaga arutwo ũhoro wĩgiĩ kothi ciao. Yes. Na nĩ tũgaria maũndũ mau mothe, no mbere ndaya rĩ, ngwenda wambe ũmageithie thĩinĩ wa kamera ĩyo. Ĩ nĩguo. Ndĩrenda kũgeithia na kũ-welcome eroreri aitũ othe. Njĩtagwo Njonge Richard, ndĩ mũrutani thukuru wa Tricent School of Medical, bundithanagia applied sciences, ndĩ nũgamĩrĩire department ya applied sciences, so HOD. Na also no nyitĩrĩire mwena wa career, nĩ tũrĩ career office, nĩ niĩ nyitĩrĩire kũgeithia arutwo makĩingĩra, magĩũka kuoya kothi, tũkamonia ũyũ arenda gwĩka ĩrĩkũ, tũkama guide iria ciĩkuo na tũkamahe advice ya kothi ĩrĩa ũngĩka kũringana na grade ciaku kana kĩrĩa wendete mũno hau. So tũ advisaga mũndũ a follow career ĩrĩa endete, wĩke kaũndũ karĩa wendete gwĩka, nĩgetha ũkahota kũruta wĩra ũcio, tondũ rĩu ũragĩthoma ũkaruta wĩra. Yes, so ĩyo nĩyo at least just a rough idea of ũrĩa wĩkaga. Ũrĩa njĩkaga ndĩ mũrutani. Yes. Na Richard rĩ, na ũtanagĩkinya hau, tondũ nĩ njũĩ gakorwo tũgĩga thabarĩ rĩ, background yaku ihana atĩ, na hihi ona wĩ waku tũngĩrwo haha andũ macoke kwao gĩcagi tũkĩgũcokia kũ? Yeah. Njiarĩirwo Kiambu. Ah, Kiambu County. Handũ hetagwo Ndumberi. Oh, haha Ndumberi. Oh, hau thutha wa haitũ. Yeah. So ngarererwo hau. Ndathomire Murang'a, thukuru ĩtagwo Kĩgumo, Kĩgumo High School. Ngĩthiĩ Jomo Kenyatta University. Kũu ngĩthomera applied sciences, njĩkĩte Bachelor of Science, ngĩmajor na chemistry. So I'm a scientist. Na no rĩu ndĩ a trainer, tũ trainaga around applied sciences. So icio nĩcio, of course within applied sciences no ta iria rĩu andũ me middle level college ĩrĩa tũ apply, tondũ mũgĩcithoma high school cietagwo biology, chem na physics, rĩu cigoka mũga Cigoka gũkũ nĩ ciĩtagwo kothi rĩu nĩgetha ũke ũmĩ apply. Okorwo nĩ ũndagĩtarĩ, nĩ mweragwo nĩ ũgũbatara biology, wenda gwĩka engineering nĩ ũgũbatara physics, so something of the sort. So that's my background. Wagwĩta chemistry, ndaririkana TikTok he ga video karatrendagi ũrĩa aingĩ ĩ ndĩrakonire. Angĩ aitũ ta niĩ, niĩ ndigũkũhenia, niĩ ndianyitaga chemistry ona ndahĩtũkire ngĩmaka. Rĩu ndonaga mwarimũ ũrĩa aretanagĩra, agetana iratathi, Kamau 00, Njoroge 00, nĩ ũrĩa andũ aingĩ sciences nĩ cikoragwo na mathabu, sciences na mathabu cikoragwo ciĩ nditũ hanini. Koguo nangĩ tondũ waiga nĩ department ĩkaga career, nĩkĩ gĩa gũtongoria hihi nĩgetha uge atĩrĩrĩ, ndathiĩ JKUAT rĩ, niĩ ngwenda gwĩkora thĩinĩ wa chemistry, kana nĩ ũrĩa wetirwo geke? Ah, rĩu okay, niĩ ndeka kĩgerio gĩakwa KCSE. KCSE, ndakĩhetũkire, rĩu nĩ ndarĩ na option, ndanyitire A minus. Koguo nĩ ndarĩ na option ya gũcagũra kothi. Nĩ mũheagwo ĩrĩa option ya kũ review kĩgerio kĩaima, nĩ mũcagũraga mwĩ thukuru, no rĩu kĩgerio kĩaima mũkerwo, tondũ no ũgĩkorwo wacagũrĩte ũgacenjia kĩgerio kĩaima. Koguo rĩu niĩ ndarĩ na arabu itanaingĩra university, nĩ ndarĩ volunteer handũ rehab center, Blessed Talbot Rehab Center Nĩ ĩ Kiambu. Kwĩrutĩra. Kwĩrutĩra. Ndabundithagia kũu, nĩ kũrĩ high school students, hĩndĩ ĩyo nĩ ndamabundithagia and all that. Now within that setup ndarĩ around counselors. Around psychologist around, so andũ acio ĩ, ngĩhũthĩra that chance makĩni guide, ndamoragia ũhoro wa career, rĩu nĩ twĩ nao hau. So I think for me now yarĩ advantage because now I can get this information from them, makĩni guide, tondũ ndaigaga niĩ ngĩĩra ndendaga gwĩka other things, no ngĩ realize science was my thing. So hau niho ndacagũrire science. Koguo we Bachelor of Science. Kũgaidwo gwaku gwokire indirectly. Yes, indirectly. Tũkĩaria nao na maũndũ ta macio. Nĩguo. Yes, Nĩguo. exactly. Na rĩu kwenda tũrikie, tondũ twarie ũhoro wa ũrigitani na nĩ sector nene mũno makĩria. Tũkĩaria nawe harĩa nĩ ndona nĩ sector nene mũno mũno makĩria. No ĩrĩa nene ũguo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũtongoria mũndũ? Ndiĩta no cithie nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndethukia kana ũrĩa kũringana na ndariĩ rĩ, nĩ ndaigua ngwenda gwĩkora thĩinĩ wa ũrigitani ĩ mũrutwo, tondũ kaingĩ tũkĩrĩkia rĩ, tũrĩkagia twĩna mĩaka igana 18, 19, tũthiĩte mũno mũno noga 20, ũgĩthiĩ college wĩ 20, 21. Tiguo? Ndigwĩciria hau mũndũ nĩ akoragwo akuũkĩtwo mũno kana nĩ akoragwo na mbica theru ya ũrĩa sector ĩyo ĩhana. Rĩu we wĩ ta mwarimũ rĩ, ũngĩhota atĩa kũ guide mũrutwo wega atĩ eigue niĩ nĩma gwĩtitĩrithia nĩ ngũkora sector ĩno? Thank you mũno. Tũkĩaria ũhoro wa o ũguo waiga, tũkĩaria ũhoro wa ũrigitani kana sector ya the health sector, nĩ ũgũkora nĩ very wide. Nene. Ĩna viwango nyingĩ. Kwĩna ũhoro ta rĩu wa ũndagĩtarĩ, ũnurse, andũ a labu, na the easier way kũmĩ understand nĩ kũrora ta rĩu hospital setting, andũ arĩa ũkoraga, the expertise, the professions. Rĩu nĩ ũkoraga mũndagĩtarĩ, nĩ ũgakora nurse kũrĩa me ward, nĩ kũrĩ theatre, nĩ kũrĩ labu, nĩ kũrĩ labu cia X-ray, nĩ kũrĩ labu cia kawaida cia gũthima specimen and all that. Rĩu mũrutwo akĩingĩra college nĩ agĩrĩirwo gũkorwo eyũrĩtie nĩ kothi ĩrĩkũ ĩngĩni fit, ĩngĩnjagĩrĩra makĩria. Koguo ĩ, tondũ rĩu nĩ tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ndũgathiĩ gwĩka watho, law, ndũgathiĩ gwĩka mathabu ma account, investment banking, career waingĩra, ndũgathiĩ gwĩka architect, ndũgathiĩ gwĩka all these other courses, waingĩra ũrigitani, health sector. Koguo ĩ, number one, kwĩna wendo waku wa Wa ũndũ ũcio wa wa kwenda ũndũ ũcio, passion, ũkorwo na wendo wa mwena ũcio, na nĩ ũndũ ũfilaga within you that nĩ ngenaga mũno ingĩona particularly tũkerĩ ta rĩu ũhoro wa nursing nĩ patient care. Gũtungata. Gũtungatĩra mũrwaru na andũ, mũndũ ũracaba. In fact, nĩkĩo ũiguaga makiuga kĩndũ ta ũrigitani nĩ ta calling, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota. Ti mũndũ wothe ũngĩhota. Nĩ wabatara ũkorwo wĩ empathetic na arwaru, ũhote kũmũtungata na ũmwelewe oka okay mũrwaru ena ndwari ya mwĩrĩ na nĩ mũ affectĩte meciria, koguo ũra handle not just the physical, bado the Nginya emotion, maũigui make. Yes. So no no nĩ ũgũbatara, in other words, a medical officer kana mũruti wa wĩra within the health sector nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena that feeling. Okay, no nginya ũkorwo wĩna na passion na wendo na ũcio wendo ũcio. Wa career ĩyo. Yes, wa na career kwĩkĩra ĩyo. iratũ-inĩ hihi cia mũrwaru. Yeah, exactly. Nĩgetha ũhote kũrora ũhoro ũcio. Nĩguo tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Richard Njoge. Tũraria ũhoro wa sekta ya ũrigitani na ũrĩa ũngĩhota gwĩkora kuo na ũgacĩre kuo mũno makĩria ũgĩka kothi iria ũgwĩka, na tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ, tondũ to ndagĩtarĩ wika, to nathi wika, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoragwo me thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ũgima wa health, na agakorwo agĩgĩtungata andũ na njĩra nene mũno makĩria. No mbere ndaya, o toguo ndĩragĩkwĩra, nĩ tũrakorwo tũkĩhinyĩrĩria mũno makĩria ũhoro wa gwĩthamba moko na gũkorwo tũgĩkĩhinyĩrĩria maũndũ mau, tondũ tũngĩthamba moko maũndũ maingĩ no tũhote kũmatinia mũno makĩria. Nĩkĩo tũkwenda kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Njũgũna ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, kũrĩa mekuo mena campaign ya gwĩthamba moko, nĩgetha nake tũkĩmenye kũu mĩbango ĩgĩkinyĩte hana, maũndũ marĩa maragĩka. Wambũi, nĩ ũranjigua wĩ mwega? Nĩ ngatho ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ thukuru-inĩ wa Kibra gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũtheru na kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ĩragĩtwarithio na mbere thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi. Na mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ kambuni ya ũthondeki wa thabuni wa Dettol ũndũ ũmwe na sanitizer. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi, na ciana itanyihĩire 3,000 kana arutwo matanyihĩire 3,000 nĩo makoretwo makĩamũkĩra motungata maya. Ririkana mũthenya wa tarĩki 15 warĩ mũthĩ wa gũgĩkũngũĩra gwĩthamba moko na kũiga ũtheru wa ikĩro iria ciagĩrĩire nĩguo gũkĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na gĩko. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda njaranĩrie na mũrutani thukuru-inĩ ũyũ akorwo agĩtũtarĩria umithio wa thabuni wa Dettol ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria, ũkoretwo ũkĩgitĩra arutwo mĩrimũ ĩrĩkũ na nĩ matanya marĩkũ marĩ naguo. Anjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũtwĩre umithio wa thabuni wa wa maĩ ũndũ ũmwe na thabuni ũrateithĩrĩria arutwo na njĩra ĩhana atĩa? Haha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kamau Karanja wa Wainaina, mũrutani thukuru-inĩ wa Kibera Primary, na nĩ tũkenete mũno nĩ kambuni ya Dettol ũnyitanĩri na kambuni ya Shofco. Hau mbere-inĩ gũkũ gũtirarĩ na hand washing points cia kũigana, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩte na hand washing points nyingĩ, nĩ matwakĩire hand washing points o ta ĩno ĩ haha thutha wakwa, na magatũrehera matangi na nĩ magacĩrithĩtie ũtheru wa hali ya juu. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wao. Gũkorwo mũgĩthondekerwo ceceni cia gwĩthambĩra moko, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrateithĩrĩria kana arutwo maragitĩrwo? Hau kabere gũkũ nĩ kwarĩ na mĩrimũ mĩingĩ o ta ũrĩa mũĩ gũkũ nĩ slums, nĩ kwarĩ na mĩrimũ ta cholera ĩrarĩ mĩingĩ gũkũ, typhoid citiragĩte, nĩ ũrakora ciana nginya nĩ ciraga kĩrathi-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ. No thutha wa kũgĩa kambuni ĩno ya Dettol ya gũtũrehera thabuni na andũ gwĩthambaga moko, rĩu mĩrimũ nĩ ĩnyihĩte. Cholera nĩ ĩthiĩte thĩ, typhoid nĩ ĩthiĩte thĩ, na nĩ ũrakora instances kĩrathi ũrakora kĩrathi nĩ kĩihũru na nĩ tũkenete mũno. Kũrĩ na namba ya arutwo ta igana ũguo thukuru-inĩ ũyũ na ũtheru ũhana atĩa? Thukuru ũyũ wĩna makĩria ma ciana 2,000, icio nĩcio ciĩ gũkũ nĩ makĩria ma 2,000. Na hand washing points iria ciĩkĩrĩtwo nĩ cikũmaigana, na nĩ makĩte hand washing point ta ĩno hena ingĩ ta ithatũ ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa irathi na nĩ tũkenete. Mũndũ ũgwĩtwo Non Seas, thukuru ũyũ no ũmwe wa thukuru thukuru makĩria ma ithano iria irĩ kaunti-inĩ ĩno, iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi na iria makĩria irĩ icagi-inĩ iragĩkorwo igĩteithĩrĩrio nĩ kambuni ya ũthondeki wa thabuni ya Dettol gũkorwo igĩthondeka ikĩiga ũtheru. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩhang'o tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana nayo na mbere tuone nĩ ceceni irĩkũ ingĩ iragĩthiĩ iragĩthondekwo. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we Nonsense. Ngatho cia mwanya mũno Wambũi wa Njũgũna nĩ gũkorwo ũgĩtũtirithia na njĩra njega twagĩkĩona ũrĩa arutwo mũno makĩria marabundithio gũkorwo magĩgĩthamba moko tondũ ngwĩire to gwĩthamba moko gwika nĩ gwĩthamba moko na njĩra ya kĩagĩrĩire. Campaign ya kambuni ĩgwĩtwo Dettol ĩgĩthondekaga mathabuni ma gwĩthamba moko ona ma gwĩthambia nyũmba nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtheru nĩ kinyi na nĩ ũtheru nĩ ũhinyagĩrĩrio mũno makĩria mũno makĩria harĩ ciana iria ithiaga thukuru, na nĩkĩo ngwĩciria campaign ĩyo ĩkĩnyitĩte thing'a kũrĩa thukuru cia mũthingi nĩgetha ciana citũ tũgatigĩrĩra atĩ nĩ ciagĩthamba moko ũrĩa kwagĩrĩire, na ciana ciĩbundithagia kuma kũrĩ ithuĩ, koguo ona ithuĩ nĩ wega tũnyite ũndũ ũcio na tũwamũkĩrie njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Kuma haha ona ndona ndaima haha nĩ ngwĩthamba moko na thabuni nĩgetha, tondũ ngwĩraga nĩ tũhutagia gĩko kĩingĩ mũno makĩria, metha ciĩna rũkũngũ, thimũ ciĩna rũkũngũ, nĩ ũthire kĩoro nginya na thimũ thikũ ici tũrathiĩ nacio nginya kĩoro, koguo nĩ wega mũno tũgĩthambe moko ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na nĩ campaign tũragĩkũrithio nĩ andũ megwĩtwo Dettol. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, ndirikana nĩ tũkwaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtwo sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kana sector ya health, ndagĩtwarana mũno nginya na thimũ ĩno, na nĩ tũkwaragia ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩkuo. We wĩ hau weĩra niĩ ngwenda kũingĩra thĩinĩ, nĩ wanyita chemistry, no nginya mũndũ anyite kĩ nĩgetha ũthome? Ũkorwo ũhetũkĩte mũno science, biology na chemistry. Cikorwo wĩna, ũkorwo wĩna kĩ? At least okorwo nĩ diploma, kwĩna diploma na certificate. For diploma at least ũkorwo na C. C yaku. Na certificate C minus. C minus. C minus. Nĩ wanyita C minus. Na mathabu no mataragwo ho? Na mathabu, na mathabu stroke physics. So no he kothi kũringana na kĩrĩa ũrenda gũthomera, gwĩ kothi ona ũngĩka na C minus for diploma na certificate D plus. Koguo kũringana rĩu na grade ĩrĩa wanyitire form 4 KCSE, no tũkũ guide kũgerera Kũgerera na kĩrĩa rĩu ũrenda gwĩka Gwĩka. Mũno hau. Haya. Ũkorwo ũkĩenda kothi ĩyo na rĩu no tũingĩre ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Ĩkuo Yes. Mũndũ agĩthomera. Na itanamba kũingĩra mĩeke-inĩ ĩyo, nĩ wega tũcoke thutha kidogo tuge rĩu watua matua atĩ wendete ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũthomera kothi ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana health sector, now wĩna different options, wĩna option cigana ũna ũngĩingĩra mĩena yakĩo. Ta rĩu nursing, twĩna Tricent, twĩna kothi ĩtagwo theatre nursing, perioperative theatre nursing. Pre-op, Pre-operative. Yes. Yes, theatre nursing. Rĩu ũcio nĩ nurse no nĩ wa theatre operation cikienderea, operation cikienderea agateithia surgeon. Ndagĩtarĩ mũnene. Surgeon, ndagĩtarĩ mũnene Koguo wa mũndũ gũthĩnjana. agĩthĩnjwo, mũndũ akĩgĩa mwana. Yeah. Oh, okay. Kana any operation, CS kana any other operation ĩra happen, ĩrekĩka harĩa theatre. Koguo nĩ mabataraga, rĩu kwĩna ndagĩtarĩ mũnene ũrĩa wa gũthĩnja, surgeon, no nĩ arabatara andũ a Nĩ kũnyitĩrĩra. nyonaga Ndenda movie akĩnengererio kĩrĩa ndiũĩ ndũkiuga nĩ kahiũ kana kĩ ũguo. Cia icio cia tools, instrument ciake. Nĩ ta bundi nona me mĩako-inĩ. Bundi na mũndũ wa mũkono, nengereria kagoto, nengereria. Rĩmwe nyonaga akĩmwĩra hihinya haha. Thakame nĩ yũrire Rĩu mũno. Ũyũ ĩ ũyũ nĩ ya akerwo nengere, nĩ ndĩrabatara magathĩ, nĩ ndĩrabatara ĩno. Koguo nĩ abataraga andũ a kũmũteithia. Rĩu kothi ĩyo ũmĩkaga ĩ diploma kana certificate, depending na okorwo nĩ ũkinyĩtie C minus your KCSE, no wĩke diploma for certificate D plus. Yes, nĩ kothi njega mũno. Haya. Nĩ kwĩna kothi ĩngĩ ĩtagwo nutrition and dietetics. Oh, mĩrĩre. Mĩrĩre, ũhoro wa mĩrĩre na diet, kũmenya wagĩrĩirwo kũrĩa. Actually rĩu ũhoro wa diet na mĩrĩre nĩ very key, nĩ ũndũ wa bata He mũno mũrwaru. He ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ throughout, tondũ ũkoraga ũngĩaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kana wage, na ciũkanagĩra hamwe na ũhoro wa kũ exercise, ũhoro wa kũrĩa balanced diet, ũhoro wa gĩthimi kĩa maĩ marĩa ũranyua, like gũ combine nutrients, the diet that need to be incorporated in your meal. Rĩu ũkoraga ũngĩaga gũceka macio, mĩrimũ mĩingĩ ĩkoraga around hau. Koguo ta rĩu Kana kũrĩa kwaga kũrĩa nutrients njiganu thĩinĩ wa irio. Okay. Koguo nĩ ũrarĩa no ndũrarĩa indo iria batarania ciĩ njiganu. Exactly. Gĩthimi kĩrĩa Gĩthimi kĩrĩa kĩrabatarania kĩrendekana. ti kinyu. Rĩu nĩkĩo thibitarĩ nĩ tũkoragwo na mũndũ ũngaindaga, nĩ expert wa Wa mĩrĩre. Wa mĩrĩre, etagwo nutritionist. So ĩyo nĩ kothi njega mũno mũndũ angĩthomera at diploma level, no ũmĩthomere at Na certificate ũrĩ level. O rungu rwa rwa health, rwa health. Ona nĩ tũrĩ community nutrition wa kwĩra andũ andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, na wagĩrĩirwo kũrĩa matunda, wagĩrĩirwo kũrĩa mboga cia kienyeji, kana wagĩrĩirwo kũrĩa matumbĩ, wagĩrĩirwo kũrĩa maigana atĩa o mũthenya, wagĩrĩirwo kũnyua maĩ maigana atĩa o mũthenya. So maũndũ ta macio. So mũndũ ũcio akoragwo akĩdeal na mĩrĩre peke peke yake, yake. Wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Na hiyo no ngĩnjũria, ngwĩciria hau nĩ handũ hihi hena ũritũ mũno, kana ũngĩnjũria rĩ, kuma harĩa rĩu njikarĩte rĩ, tondũ thikũ ici ona twathiĩ thibitarĩ kaingĩ tũrerwo nĩ mandagĩtarĩ, coka mbara nginyo, rora mũrĩre waku. Koguo ngwĩciria hihi mũndũ ũraingĩra sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, no tũke ingĩũka rĩu no nyone njũkire mwena ũcio none kana nĩ ngũthondeka mbeca. Okay. So kwĩna nutrition. Ĩngĩ twĩnayo nĩ health record. Is a very good, mũndũ wendete mathabu na nĩ endete ũhoro wa data na maũndũ ta macio, nĩ arĩa maigaga rekondi kũrĩa thibitarĩ. Koguo Fairo. Fairo na Na no rĩu thikũ ici nĩ maragĩciga digital. Maraciga computer-inĩ. Rĩu ũguo nĩ gũkuona mũrwaru aingĩra harĩa rĩ, nĩ aroywo details ciake, rĩtwa, mĩaka, ũrwarĩte kĩ, history yaku ya ũrwaru waku, record icio cikaigwo. Rĩu nĩ hakoragwo na mũndũ expert ũrũgamagĩrĩra maũndũ macio. Koguo nĩgetha ũngĩkorwo wĩna interest ya gũthomera ũhoro ũcio, no ũthome diploma health record kana certificate health record. So it's a very nĩ kothi njega mũno. It's a very good course ya ũngĩthomera, na nĩ tũkoragwo nayo. Koguo Mũndũ ena option nyingĩ. The other one nĩ lab. He andũ mendete mũno ũhoro wa gũtukania, Na gũtukania na gũthima na gũthima. na kũrora agathima. Rĩu haha tũkoragwo na medical laboratory at no ũthomere ũhoro. Nĩwona waingĩra thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ agũtũmaga agakwĩra rehe Stamp, rehe, sample. rehe sample kĩoro gĩaku kana thakame kana agagũtũma ũthiĩ kwĩ lab. Rĩu mũndũ ũcio ũkoraga expert. Mũndũ rĩu we ũngĩenda gũtuĩka expert ta ũcio ũthimaga rĩu, rĩu marutaga wĩra ũcio. That's the, the, ĩyo nĩyo the line of their work. Wĩra wao. Gũthima, gũthima, Gũthima gũtũma na results. Gũtũma maumĩrĩra. Maumĩrĩra magacokia maumĩrĩra kwĩ Ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ mũnene. Nĩgetha tondũ ũngĩrora rĩu ndagĩtarĩ wathiĩ wamwerethera, nĩ ndĩraturwo gũkũ, nĩ ndĩraigua mũgongo nĩ ũratura, ndĩna kĩongo nĩ kĩratura, wamwerethera maũndũ marĩa ũraiga, nda nĩ ĩratura, aroraga rĩu ndangĩhota gwĩka diagnosis, ndangĩmenya nĩkĩ atagũtũmĩte na, lab. Na results cia Atarĩ na lab. Result. Ona hengĩ okorwo nĩ fracture, agũtũmaga okorwo nĩ ũthiĩ wĩkwo x-ray kana scanning. Ona acio rĩu mahũraga mbica no Mbica. Nao no angĩ nao. No test ũgekwo imaging na nĩgetha cimũteithĩrĩrie rĩu gwĩka kũ diagnose, Kũrigita. Kũmenya ici symptom ugire ĩ wĩnacio ĩ ũraiga nĩ ũraturwo haha, nĩ ũraturwo haha, ndunete toro thikũ cigana ũna, ahote kũmenya na ũma nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Koguo nĩ hau nĩho rĩu lab yũkagĩra. Na nĩ kothi njega mũno, mũndũ no athomere, no amĩthomere, na ona ũngĩenda kũmĩ upgrade at a degree level, no ũmĩthomere. Nĩguo koguo niĩ ndĩte mũrwaru kuma rĩrĩa ngũingĩra harĩa thibitarĩ, kuma mũndũ ũrĩa ũkũnyamũkĩra, of course rĩu tiga hihi soja, kuma mũndũ ũrĩa ũkwamũkĩra all the way nginya hihi ũrĩa mũkũrĩkania, rũu ruothe nĩ rungu rwa no nginya ũkorwo na ka knowledge kanini ka sector ya ũgima wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Ta rĩu ĩ ona nĩ wekaga nĩ kũ-mention, no nginya ũkorwo na he maũndũ ta rĩu wĩ thibitarĩ kana wĩ mwena ũcio wa ũrigitani ũngĩciria matihutainie na wĩgiĩ ũrigitani, ta macini, no wĩcirie macini ya electric kana thitima. Rĩu thitima cia ta rĩu tuge kwagĩa na macini cia kĩrĩa nĩ cirabatara kũ repair, nĩ ciagĩa hitches, mũndũ acirore kana thitima within the healthcare sector, nĩ tũkoragwo na kothi ĩtagwo medical engineering. O to bundi o wothe ũngiuma kũrĩa To auma bundi oke othe. Oke arigite. Oke, I mean, oke oke athondeke. Oke athondeke. Tondũ rĩu nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ ta rĩu no ũthiĩ ũthomere electrical kana ũthomere electronics, ĩ diploma separate, no ndĩrĩ na medical, ndĩrĩ na medical. Rĩu mũndũ wĩkĩte medical agũthoma indo icio ciothe no amĩhutie from a medical approach, amĩhe touch touch ĩyo ya ya kũmĩrora na mbica ya ũrigitani. Ũrigitani. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũingĩra kũrĩa na twaingĩra o mũrutwo wothe ũreka health he maũndũ abundithagio, onokorwo nĩ engineering kana nĩ lab kana nĩ health record kana nĩ nutrition, he maũndũ unit cia mbere maingĩra ũguo twambaga kũmathomithia. Basic. Basic, mũkamba mũkaelewa kĩndũ twĩtaga anatomy. Mwĩrĩ wa Ũmenye mwĩrĩ wa mũndũ, mũndũ. Ũmenye ĩno nĩ ngoro, maya nĩ mahũri, maya nĩ rĩrĩ nĩ ini, ũguo ũguo ũmenye mwĩrĩ nĩgetha onokorwo nĩ macini ũroka gũthondeka rĩ, ndagĩtarĩ angĩtua gũkwarĩria na rũthiomi rwa Rwa ũndagĩtarĩ, ũndagĩtarĩ, nĩ ũgũtaũkwo. Ũkũnyita ũmwĩre macini ĩno rĩ, nĩ ndĩrahota kũrora nĩ ĩracikani okorwo nĩ mahũri, no ndĩroya kĩ agakũgwetera Oh, he kĩndũ gĩkũgwetera, tũambulai tũtiroya, tũkĩrĩa tũtirĩ. Rĩu nĩ ũkũ understand tondũ wĩ mwena ũcio. Rĩu mũndũ wekĩte ĩ electronic kana ĩtarĩ na medical ndangĩ ndangĩ understand. Mũtikũelewana. Koguo nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ. Kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno within health sector, na kwĩna option ya mũndũ o wothe kũringana na kĩrĩa wendete na grade ciaku, grade iria wanyitire KCSE. Na one thing, tũingĩrĩte rĩu, we are in a 21st century. Tũingĩrĩte rĩu, tũrenda mũndũ wĩna skill, no to gĩthomo tu gĩa ibuku. Ndũgakorwo atĩ wathoma wanyita atĩ nĩ kũrĩ wanyita anatomy, nĩ wamenya mwĩrĩ wa mũndũ ũthiaga ũũ, nĩ wamenya mĩrimũ, so ũrĩa mĩrimũ ĩyo affectaga mwĩrĩ, tondũ rĩu wamba wathoma ta rĩu ithuĩ twĩna ũhoro wa health sector, njũke ngũthomithie in a nutshell ũgima wa mwĩrĩ gũthomera nĩ wĩrwo atĩrĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũũ. Ĩyo nĩyo tũreta anatomy. Kuelewa ciĩga, ũnyite ciĩga cikoragwo ũũ. The other thing, mĩrimũ ĩkosagwo nĩ nĩ tũciĩtaga germs, no germs nĩ very layman ya mũndũ wa gũkũ nja. Ici nĩcio tũrarĩria cia Nĩcio gwĩthamba tũrarĩrĩria andũ moko. methambe moko. Moko, No nĩguo. kũrĩa tũciĩtaga pathogens. Rĩu mĩrimũ ĩkosagwo nĩ nĩ microorganism ci affectaga mwĩrĩ ciga cause mĩrimũ. Rĩu rĩ, no nginya ũ understand ũhoro wa mwĩrĩ na ũrĩa mĩrimũ ĩno ĩingĩraga Ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu ĩyo nĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩthomo ũkoragwo ũgĩthoma. Na arabu rĩu ũkamenya mũrimũ ũyũ waingĩra mwĩrĩ rĩ, Mũtwe. Mũtwe. Koguo ĩ, ndaĩ kwĩna ndawa yacio tondũ maybe nĩ microorganism tofauti ĩingĩrire. Koguo ĩ, nĩ around, nĩ across. Ũ understand concept ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ na ũ understand ũhote kuelewa maũndũ marĩa mahutainie na kũrigita tondũ rĩu in the society andũ aingĩ nĩ arwaru, nĩ marabatara gũthondekwo, nĩ marabatara expert. Nĩ tũrĩ ona kothi ĩtagwo community development in terms of health. So it's a social work, community health. So kwĩna diploma na kwĩna certificate. Okay. So nĩ mũndũ wa metagwo community health officers. Oh, ĩ, nĩ ndanamaigua. Nĩ andũ a health, nĩ arĩa ona okorwo wĩna restaurant kana wĩna Oh, no nĩ nginya ũmonaga moke magĩũka marore. Marore kana nĩ ũra wĩna ithimi iria ciagĩrĩire tondũ mĩrimũ mĩingĩ yumanaga ũrĩa tugire irio, ũngĩrĩa irio citarĩ na ũtheru, na nĩkĩo ona ũkĩaria ũhoro wa gwĩthamba moko na so yumanaga na very basic thing, hand wash, mwĩthambe moko, na to gwĩthamba tu. Eh, hau ũrĩa nyonaga. Rĩu ta rĩu ithuĩ tũgĩthomithania rĩ, he kaũndũ ũngĩciria nĩ kaũndũ kanini, ta rĩu wĩrwo nĩ gwĩthamba moko, no maybe ũtũire wĩthambaga moko, no ũthiaga tapu-inĩ no ndũnethamba. Tiwakuona wathiĩ hau na wacoka tondũ he maũndũ tũthomithanagia step by step ma gwĩthamba moko. Ta rĩu okorwo nĩ gwĩthamba moko, nĩ karahana karĩ o kaũndũ kanini, ingĩra tapu-inĩ wĩyoge moko, but ĩna step ciayo, okay? Ta rĩu no nĩ ũthiaga no wĩkore wethamba moko na rĩu particularly conventional, wacoka woka wagwatia mũberethi, wahingũrĩra mũberethi, weyoga, wacoka waũhoria na wathiĩ nĩ nĩ atĩa gwathiĩ? Wanyita gĩko kĩrĩa ũkwĩkĩte atĩ nakĩo. Exactly, na nĩkĩo rĩu wonaga nĩ tũrehaga kwamba gũkamũra mũberethi. Nĩkĩo ũrona rĩu makĩreherwo tũrĩa twa gũkinya kana ũyũ wa gũtindĩka so that wa switch nĩ ũkwĩhoria kana maũndũ ta mau. Ndonaga nginya ta rĩu hĩndĩ ya COVID tuonirio nginya gwĩthamba gũkũ thutha. Rĩu ta rĩu haha ũgĩthamba nĩ ciara-inĩ. Wagĩrĩirwo kũrora number one nĩ time ĩrĩa wa spend maĩ-inĩ. Ũhũthĩre running water. Oh, Ti maĩ advisable maratherera. Maĩ maratherera. Ndũkeyoge kabĩcini-inĩ. Ti advisable. Rĩu tene andũ makĩrehagĩrwo ũguo. Eh? Nĩguo. Andũ makĩrĩa ũguo akarehwo kena kĩrĩa kena kabĩcini mũgoka mwĩyogete Mwĩthambĩte. ithuothe. Rĩu mũndũ wa mũico Ataha gĩko kĩa andũ othe. Exactly. So nĩkĩo tugaga running water. Number two, time. A minimum of 20 seconds. 20 seconds. One, two, three, Three. 20 Nginya ikinye seconds. 20. Yes. So ũkĩyoga to kwĩyoga. So mwena wa mbere, mwena wa thutha, ndwara-inĩ, particularly ladies, na kũingĩra kũrĩa okorwo nĩ so no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra thabuni kana alcohol based, kĩndũ kĩna alcohol, alcohol based. Oh, tondũ nĩwakũraga Alcohol germs. solution, yes. Yes, thabuni, ta rĩu hĩndĩ ya COVID nona andũ makĩhũthĩra sanitizer mũno. Ĩĩ, nĩguo. So nĩ kuonania anything na ta rĩu thabuni ũyũ wĩna ndeto ũratuĩka 99.9% Yes, nĩ ya germs. Exactly. He ũrĩa maũthondekete wa kũraga germs. Koguo iga at least maĩ maratherera. Maĩ maratherera. Matigakorwo me tũrĩa tuokaga, ndarikana twaigagĩrwo we tumĩte haraihu karaĩ hau ũkiuma kĩoro Oro no gũtahĩra, ũgethamba. Aya, afu 20 seconds. 20 Ũgĩka seconds. ũgatara nginya 1 2 2 nginya 3 20. No gĩtuĩka ndũgwĩtara like one one nĩ ũgũkorwo wa time tũramaanisha ũ take enough time hau. Yes. Na rĩu thutha na Wĩingĩre kũu thĩiniĩ gũkũ mũno. Thĩiniĩ na mbere na ndwara. Ndwara wĩingĩre kũu. Kũu ũguo. Na thabu na rĩu rĩ maĩ rĩ, ũ make sure either wĩna thabuni, thabuni nĩguo most effective actually. Ici tũgwĩtaga pathogen, ici germs ici twĩtaga germs, cikoragwo ciĩ very strong ciĩ thĩiniĩ wa mwĩrĩ, no ciĩ nja wa mwĩrĩ ona no ũmĩũrage. Nona ona virus ndĩ ndonaga COVID mweragwo hure metha. na, na, na ũmĩthambie na sanitizer kana thabuni nĩ ũkũmĩũraga. So it's very interesting atĩ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtuĩkaga very strong tondũ rĩu yathiĩ yoya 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 habitat. Oh, Yaingĩra- yaikara handũ, Yes, yethegea. yethegea handũ. Koguo rĩu kũmĩ attack, kũmĩetha, kwambia kũmĩetha nĩkĩo hau Nĩ njĩra- ndawa nĩ nĩ haritũ. njĩra nyingĩ. Oh, okay. Na nĩ wega kũ-mention ta rĩu thaa ici twĩ October nĩ is a cancer awareness month. Yes, breast cancer. Nĩguo. So breast cancer was Friday specifically. So Yes. the whole October ĩkoragwo Ĩ cancer cancer awareness. awareness. Cancer ciothe. Cancer ciothe. Rĩu Friday yarĩ breast cancer for example. Rĩu ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa cancer na mĩrimũ ta tũmĩtaga lifestyle related diseases, diabetes, pressure, mĩingĩ ĩrehagwo nĩ mĩikarĩre. Rĩu waima ũhoro wa ũtheru rĩ, ĩno ĩrehaga ũhoro wa ũtheru, rĩu ĩno ĩngĩ ĩtagwo lifestyle, mĩikarĩre yaku. Mĩikarĩre. Na Na rĩu kĩrĩa- mĩrĩre ĩrokĩra. Yes, mĩrĩre. Okorwo wĩ mũndũ wa kũrĩa junk most of the time, okorwo ndũ na exercise. In fact, health twendaga kũmĩrora from a three perspective. Kwĩna physical, rĩu ũgima mwĩrĩ waku. Ũyũ ũyũ. Ũyũ ũrona. Ũyũ ũrona. Na ĩno nĩyo mĩrimũ like ugaga nĩ ndĩraturwo, nĩ ndĩreka ũna. Nĩ kũrĩ mental, mental Mĩrimũ ya health. meciria. Mental health. Mental health nĩ very important tondũ in fact survey yonanĩtie atĩ out of 60% of andũ arĩa macabaga rĩu mĩrimũ ya kawaida, 90% of them, 90% of them nĩ ĩrehaga warwara mũrimũ wa kawaida ũgakũrehera ningĩ ũhoro wa Oh, meciria ũrimũ tondũ yes. Wagirĩka physically rĩ, nĩ ĩrahutia nginya Ĩkahutia meciria, meciria. yes. Koguo ona mĩrimũ ya meciria tũraiga psychologist, psychiatrist, onao me rungu rwa me rungu rwa health. Health In fact, sector. Twina department ya social sciences no ĩ under health onayo ĩra deal na rĩu no ũthomere ta rĩu diploma in counseling psychology na ũmĩongerere. Nĩ tũthomithagia kothi tũkothi short course tũtaratake a long time ta ũngĩongerera igũrũ ta HTC, HIV testing and counseling. Ũngĩtukania icio igĩrĩ kwanja, ta rĩu tuge wathomera counseling psychology, coke ũthomere HT, HTC. HTC, noyo ĩtagwo HTS, HIV testing services or HIV testing and counseling, nĩ kothi njega mũno. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthomera account ũcoke wongerere CPA. So haha wathoma counseling psychology kana weka ona no wĩke ici tũraiga nutrition, no rĩu ũthomere, so nĩ tũteithagia arutwo maga no ũthomere kothi cigana ũna hamwe, nutrition Iria iratwarana na wega. Cycling ciratwarana wega. Nĩgetha ũgĩũka kũikaria mũndũ ndĩrenda ngwerethere ũhoro wa mĩrĩre, thomeire nutrition, no nĩ ngũbatara gũkorwo na psychology, Ũmenyo wa counseling psychology, na njoke ndĩmĩongerere. Ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici rĩ, mũndũ ũraruta wĩra harĩa ha gũthima HIV, okay, most of the time agĩrĩirwo gũkorwo agĩkũ guide tondũ it's a very nĩ kĩndũ very engaging mentally. Twagwĩtagwo gũthima, maybe it's an unknown to you. Gũtuĩkaga andũ metigĩrĩte mũno kĩndũ unknown, unknown. Ĩ, kĩndũ Everybody ũtoĩ, fear, yeah, nĩguo, kĩndũ nĩguo, ũtoĩ. Nĩguo. Rĩu tũrenda gũthime, koguo mambaga gũgũtara, magakwerethere gũthiaga ũũ, matokeo mathiaga ũũ, okorwo wĩ mũrwaru ũkuona ũũ na tũkuoya njĩra ĩno, okorwo ndũrĩ mũrwaru, njĩra ĩno wĩnjiki. Rĩu nĩ ũheagwo mataro, meaning mũndũ no athomere kothi ĩyo. Nĩ tũthomithanagia kothi icio cia HIV testing and counseling, ũkamĩthoma ĩ registered under NASCOP. Nĩ ka profession course kathiaga wiki 3. Nĩguo. Koguo wagweta physical, mental, ũcio ũngĩ nĩ rĩkũ? Social. Na social. Social, in fact, social nĩ your interaction with other people. Oh, kũingĩrana na andũ. Yes. Research yonanirie, he research very interesting yekĩtwo Harvard some time back for a very long period, like over 40 years. Mambirie na arutwo ao me thukuru, makĩambia kũmamonita, mendaga kũrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrega happiness index, nĩkĩ kĩrehaga mũtũrĩre fulfilling thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩu mamonitaga andũ aya, makĩmamonita me thukuru, maingĩra mawĩra-inĩ makĩmamonita rĩngĩ. Ona thaa ici research ĩyo no ĩrenderea rĩu, no rĩu nĩ magĩte arĩa mambĩtie, nĩ magĩte ciana ciao, nĩ maramonita nginya family ciao. Ũrĩa monire rĩ, findings cia survey ĩyo cionanirie atĩ most of the people arĩa mahotaga kũ interact na andũ nĩ malivaga a more happier life. Oh, ũngĩhota kũiguithania na Yes, you are andũ nĩo nĩo indo. Anyway, nĩ marehaga kũingĩrana wega na nĩ kũrehaga, nĩ kũrehaga gĩkeno. Tondũ rĩu ũngĩiga mũno wĩika, Wĩika. Hau nĩho ũhoro wa mental gũkĩra. Ũkagĩra. Depression na stress. In fact, stress is a major cause of most illnesses. Maũrwaru maingĩ marehagwo nĩ stress, na nĩkĩo rĩu ũroraga tondũ andũ aingĩ, okay, mũtũrĩre generally nĩ mũritũ na andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no rĩu ũgakora ũngĩtĩkĩria stress ĩyo ĩingĩre to depression and all that, mĩrimũ mĩingĩ ĩrehagwo nĩ na nĩkĩo wĩragwo ũrĩe matunda, tondũ itunda nĩ rĩrĩ kĩndũ twĩtaga antioxidant. Oh, gĩa Stress, yes. Rĩu ũrĩa stress ĩkaga ĩ, ĩtirigaga indo twĩtaga radicals mwĩrĩ, free radicals mwĩrĩ, stress. Rĩu itunda rĩtagwo antioxidants, no rĩ deal na anti na those radicals, ĩka neutralize, ũgacoka in your normal. Nĩ no nĩ field nene, tũtingĩmĩhinyia. Yeah, nĩ very broad. No no nyende hihi mũndũ angĩenda gũkorwo akĩnyitanĩra na inyuĩ kana agĩkorwo akĩenda kũmwarĩria, ũrĩa angĩhota gũkorwo akĩmũkinyĩra, nĩguo no ũtũtarĩrie nĩgetha mũndũ angĩenda gũkorwo akĩaranĩria na inyuĩ, angĩmũnyita atĩa? Koguo no arore website itũ, Tyson School of Medical, na no atũhũrĩre namba 0700 000 760. Njokere namba ĩyo, 0700 000 760. Na no oke thukuru-inĩ citũ. Tũkoragwo na campus inya. Twĩna campus ya Nairobi, ĩ haha Nairobi West, harĩa Nyayo Stadium, ĩriganĩtie na Meridian Hospital. Twĩna campus ya Juja na twĩna campus ingĩ igĩrĩ, Kisumu na Homa Bay. Homa Bay. Koguo no atũcerere kana atũhũrĩre thimũ kana arore nenda-inĩ citũ, nĩ kuona kothi iria tuobaga, kana atũhũrĩre thimũ, nĩ tũkũhota kũmũteithĩrĩria, tũmũguide kothi ĩrĩa angĩka na atwĩre kĩrĩa endete gũthomera, na nĩ wona nĩ very wide. No athomere kothi icio. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, na ningĩ no tũkĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ tũhinyie, tondũ ngwĩciria twahutia Yeah, I think there's a lot to cover kwa health. Mũrori wa Kameme TV, nĩ wakĩigua hakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na hakinya nĩ sector ĩyo ya health, kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno makĩria, na kaingĩ nĩ twĩtigagĩra tondũ kũiguaga kothi cia ũndagĩtarĩ nĩ cikaraga kahinda karaihu, no nĩ kũrĩ na kothi nguhĩ ũngĩhota gwĩka. Bata nĩ identify atĩ wĩna wendo ũcio na ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkithio makinya mau nĩ mũndũ ũrataũkwo ũrĩa industry ĩyo ĩkĩhana, nĩgetha ũtuĩke wa gwĩteithĩka. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe, hau nĩho tũgũkinyia gaturumo ga tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, we watwandĩkĩra, we watwĩrorera harĩa hothe ũkĩrĩ, na mũno makĩria na gũcokeria timu itũ ngatho ĩrĩa tũteithagĩrĩria, teithĩrĩrio nĩ director wikũ na mũndũ gwĩtwo Jackson na Mushai producer. Asanteni sana, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na tukiuma hau, tũgakũhinyĩrĩria thiĩ na mbere na gwĩthamba moko ũrĩa gũkĩagĩrĩire, o toguo mwakĩigua mũndũ gwĩtwo Richard akiuga mĩrimũ mĩingĩ no tũhote kũmĩnyitũkia itanakĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo tuendelee kuosha mikono vilivyo. Ona